kinyera muheshimiwa Mwago iguru rigi ukavira na uvururi na ururire witu ni tondu haha handu turathianga tukorira wakiri ni tondu gwekwo kaundu ni tutiga ukavira gwekwo kaundu ucio ni ukavira na tukunduru the line ate na atongoria mekota kunyitana atia tutari na mithingi ya ukavira no turi arurire rwa Gikuyu. Undu uria twagĩkwamba ku appreciate ni ati gatiba itu area niyo the mother of our laws, niyo kihumo kia mawatho ma Kenya. Ikoragwo thiini wa preamble iki appreciate ati ithuĩ ta Kenya tukauga ni tura appreciate our ethnicity na twi proud nayo. Na gatiba iyo ni thita na mbere icunjĩ kũu thiini ikauga ati ika appreciate culture. Tondu Kenya ithondeketwo is a nation of tribes. Ni ati ungirora ngina history ya Kenya Agikuyu hena uria mari na governance yao ya thirikari, Kalenjins hena uria mari na nikio igire gwitagwo kwa ina kirito na resistance, wathi kuria kwa Baruya ni kwa ina the Wanga system, wathi kwa Maathai ni kwa ina mundu tagwo Lenana. Acio the mari atongoria a nations cia tribe icio. Na hindi ria bururi wokire hamwe tutingiteaniria unduire witu. Na nikio andu magire kumenya ati hindi ria urauga mu ni mukabira kikuga ati ndi Mugikuyu tondu njikarite handra ria Gikuyu thiini wa station ya Gikuyu irehetwo license ni thirikari kumemerekia direct na Gikuyu. Ucio ti ukabira. Ukabira ni hindi ria ndakwira ati maina we tondu wi Mugikuyu na ni qualified gutwika mutabariri wa mundu wa news kana mundu wa kuruta wira wa engineering ndigukuhe wira tondu wa tribe yaku gwetha mundu ngiraria rugeria ndirenda arie. No aikorwo ndurahuthira discriminate mundu negatively. Andu no mwaka matwike proud na unduire wao. Aikuyu no mwaka matwike proud na unduire wao tondu maundu maria tukumetie ta andu a Kirima timo probably mujaruo akumetie. Na nikio no muhaka riu akora hena mitaratara hira tuga ati thaisi kwina maundu ma initiation magithi na mbere kiama ni kiratongoria maundu ta mau hena matura mangi ucio ti uhoro. Hindi ria Bukusu mareka maundu mao kona imwana ciakitwo muhu cikiengera tauni-ini ciathie kugimara hatiri mundu omwaragia ciuria. Ukabira wiragwo ni ukabira hindi ria mundu wa Kirima oka hamwe na manjia ku discuss uria me provide utongoria na ihuthagirwo ita gimmick ya ku ensure ni ma suppress andu akuma Mount Kenya. Na nikio andu magirwo ku understand na mundu wothe uraigwa ruthiomi ruria kamenya ati hatiri na mahitia gutwika proud na kurira ruriro ruria umite naruo. Mahitia ni kuhuthira njira iyo kuhotomia kihoto kia mundu ungi. Koguo riu narrative ino thinde kihuthira ati andu angema ni mwanyitana ona igita mawakiri na mheshimiwa no akwire kuma hindi ria kiama kia mawakiri kia njire 1948 juzi last year niguo mawakiri for the first time maranyitanire kuga twi proud kuma tumite thiini wa Mount Kenya na tucemanie hamwe tandu wa Mount Kenya aria mathomeire watho to discuss maundu ma bururi for the last almost 60-70 years. Na thina wothe wokagira ki mwagaria goka hamwe ni ukabira. Andu magaria kumirira go defend Gachagua ni ukabira mwenaguo. So uka notice ni gacira gakoretwo gakihuthirwo ga guhotomia andu kana ga gukiria mugambo uria ungihota kwaria na go challenge leadership. Na koguo tutikaigwe thoni ku associate na community itu. Undu uria wina bata ni ati no muhaka twari tondu maundu maria maragia mundu ngeri horo wa kahua mundu wi Githumo ndaramenya horo wa kahua ngeri horo wa urimi wa macani maybe mundu wi Rift Valley wa kiana sana nini no andu ingera mara affect ni horo cene kuma Kirima. Koguo maundu maria maragia mundu wi Mombatha mairia na maundu ma aga beach aga kwina beach boys mundu wi Mount Kenya ndoyo rutocio. Koguo hena maundu mamatugia no makamaharirio na nikio twina atongoria akuma itura riu na nikio matumitwo mathie magatindike ndereti ya maundu mau na ugaciru wa maundu mau. Koguo ingiuga na tumenye ati we need to pride ourselves kuria tumite no tindike nje tondu cio nao waigwa njeru scarcity makaga ona Kajwang ndamuigire bunge akiuga very well ngina agituhe mukana
atutige kumweta kwitanaga ngana njira iriku na thiri we mundu ramuria we enda kwaria githungu ithu tukahota kwaria gikuyu nikio kihuthu kana language itu kana ciugo citu ciraima na njira ya gikuyu iyo hatiri mundu aikorwo akinikoso ndauga wakiri kana wakiri ndiramata nothani wa jigua na kana ndauga raira kana raira ndiramata ni ati ni wamenya ni ucio ndirariria na uguo ndwagirwo ukorwo ukihuthira njira iyo kunyereria guoya ati ndike proud tondu niko kana native karia Kenya Kwanza igeretie gupindika muno kuonithania ati mugikuyu tumuikia kando riu tumuhure kana we no atuika mukabire ke tuikie kando tumuhure mwe community tutigetikire ku divide ni maundu ta mau mathire kuone ruto tumenye ati ni kihoto gitu we pride na tribe Mheshimiwa Mwenje hindi ya athikavu wa kanitha wa Katoliki mara kujo magiruta ndumiriri ndoni atongoria amwe thini wa bunge makiuga actually Archbishop Anthony Muheria ni mukabira isi na hapo ndio tutorania tele mheshimiwa where do we draw the line hindi twaria turike mumu haha ri ukauga ni demo kafira no ayangi regardless yakora maumete matire na ukavira hindi arurire rwasemania kana mari na mugambo umwe ugwatuika ni yakavira niki kirathi na mbere na tukota ku balance ati undu wa mbere no gire kumenya ithuĩ gĩkũ nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ ene biacara na warora president arĩa twakorwo nao rĩ twĩna Kenyatta twĩna Jomo tũgĩũka Kibaki tũgĩũka Uhuru koguo andũ warora kabira ici ingĩ monaga nĩ ithuĩ twĩna indo na nĩ ithuĩ twathanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo undu wa mbere o hindi wona mugikuyu andu kabira ingi mona gikuyu giikarite hamwe ni kugiaga guoya thiini wa bururi andu aya niki marenda na mundu uri ungi tondu nie ni ndikarite Maina ngathi ngaikara mwena uria ndwire mwenda kuona thina baume ha uikare mwena uria urore andu aya meciragia atia mona gikuyu tuikarite ta mubunge wa Nairobi ni ndina munyaka tondu gwakwa gukire na kabira ciothe riu rimwe ni ndimathikagiriria niki gitumaga mukagia guoya mwona gikuyu kiria gikaire hari riu ni ukaigua inyu murabanga uria mugu ni inyu murenda ugwathana bururi uyu ni inyu murenda mwena indo ni inyu mwena ki koguo no nginya tumenye ni tuli uguo niguo turoragwo ni kabira iria ingi na ithuĩ ta gikuyu riria turenda gucira maundu tutiagire gukirio ati gutwike tutingiaria no nginya twarie tondu tukiri uthinyi wa bururi uyu no ndu ucio ni twagire ithuĩ ta atongoria aria athure na tuthome na undu uyu urari kuo wa Gachagua tondu hari Gachira ungigera tumenwo ni andu aya angi unokorwo we ni mwenye ngoro-ini yake to nie ndikite thini wa ngoro ya Gachagua ti ati ni aramethete gikuyu no Gachira kau arathiĩte rĩ nĩ karatumire andu aya angi othe manyitane ariki uronire kure uguo iraikirio kuria bunge no kuratukire ona inyu o hamwe yanyu nio maranyitire bado teno yao kabira ya Gachagua na nikio makirema no na watara kura icio ri iria cia gikuyu iria cirare hari ona ungicieheria ri kura ici ingi ni nyingi muno tondu makiria 200 ngwicire magira otari na gikuyu kiu ukinyia namba iyo no kura icio ni nyingi muno koguo riria turaria muno ithuĩ ta atongoria aria athure tumenyage muno kwa ithuĩ aria tumite mwena wa kirima riria turaria riria turacemania na andu aitu andu aya angi makorwo maturorete muno ni undu wa utonga na ucamba uria mugikuyu akoragwo enaguo thiini wa bururi uyu koguo ni ukume no nginya uremenwo we wi haria iguru mugikuyu thitu ukiri na indo guku ugukiuga mundu uria wi haria muthini aroraga kona andu a niki giki maracirira akorwo ni mbia mena cio no muturukana agicemania haria maikare marie monaga ni andu atare na matire na indo wathi gwegethire mena counter ici igiri abunge ao ni anga 10 na kindu koguo ni marona riu ri ithuĩ tungiaga kunyitana ri twina thina uguo niguo kabira ici ingi ciothe ihana ithuĩ ni tukwenda riria turaria uhoro wa andu aitu twimenyerere na tuhote kwaria maundu maria turamenya ati maya ona mangeiguo ni andu aria angĩ ni undu tungihota guka tuge oria muraririe kuria ni muraririe uhoro wa thamaki ni kwina uhoro wa thamaki uragiria haria Lake Victoria ugatuma county icio cia Siaya inyitane ithuĩ turaria uhoro kwina kahua tutari na kahua gaka ri andu aitu ni maguthinika tutari akoni uhoro wa macani
kwina gundu ratugia ako ni uhoro to wa migundo rokaga uhoro wa rates tondu hari wa thorari ho ako ni uhoro wa biashara tondu andu aria ingi makirutaga biashara guku town na thoko aria ingi ni gikuyu koguo andu mona nigetha bamenye maundu maya nimo maratuhinyiriria maya mangi mainari maya mangi maina no thikiririe tuthome na uria kurathire haha na uhoro uyu wa kuhagura deputy president ati akorwo hari maundu fiu murona matukonie ithui reke nyumba itu icire utuku na ni tugukinya handu haria mbere geci ya sari niwe ni turona mahitia maria mathire na mbere wakinya ni ithui ingi mweshimiwa no turikinya handu tuoni andu gacira gaka niko turenda mugere na rimwe wona ona tukirite tondu no anjuria kuria ndirari twambete gukira twambe turore uria kurathi na mbere tucuthiririe twibange okay niguo turona mahitia rimwe tukona haria gacira karia mwagerire ni mundu athomaga na riri ni urona ihitia ri mundu uria ndarutire giti-ini ri ndonire mahitia marekire koguo ingithie nyingire mahitia mau ri ndi to kwinina ningi tunini andu aitu koguo no nginya tuthome twimenyerere ona ningwira ona andu aria angi magikuhiriirie deputy president no ega no witu no bakimurore maithu ni agikarite aria mucii ndagagige stress na ki no nginya tuthome twibange wega uria tuguthii na hau mbere no muno nie guoya uria ndinaguo thaici ni ati tari uhoro uria wa barabara iria cia mau kwina damu iria ciari ciku kure gwitu guku Nairobi kwina project cia NMS cia rugamirio na warora nyingi cie ni ukuona kwina iria cia starehe kuria gwakwa Embakasi West kuu no gikugiku no kimenye ithu tugeikara na kabira iria ingi hari indo iria turenda twambe tugucie andu aitu mambe mateithike ndo ithu no ko tutiathurire thirikari ino ri riu neo iho na tuwika ati twambe tugucie indo ici na tuhige ithuĩ ta rũrĩrĩ tu waigua Uhuru haria araririe ũhoro ũcio ri niĩ ndamuthikĩrĩria biũ nĩ aronire harĩ handũ tũngĩtenga biũ tukiaragia ũhoro wa ũkabira na mũndũ ũrĩa ũkuona thĩna mũnene biũ nĩ Mũgĩkũyũ. Mheshimiwa Mwogo tukinyĩkĩrĩria ndeto ĩyo kuga wa mbere Maina reke njuge niri ta Mheshimiwa Mwago ni ndi mucera mbare ya Cuma na ndi irahagira muno gukorwo ndi Mũgĩkũyũ to ndiethurire kana ngithura gukorwo ngiciarwo ndi Mũgĩkũyũ kugutire mundu ungikorwo kinyenyenia kana mundu ungikorwo ukindisha kumana Ũgĩkũyũ ni ndaciarwo ni Ngai ndi Mũgĩkũyũ na akiri na itumi ciake iria ciatumire njiarwo ndi Mũgĩkũyũ koguo kaundu gaka ni karugano karia keragwo ka Warubuku na Waruhiti karia keragwo ati mathire magicira mundu athia hure muka ona no Warubuku athire akihura ndarama Waruhiti akihura muka uguo niguo Gĩkũyũ riu haria tukinyite tukuitwo ni kabira ici ingi to tuonagio mwana witu tukamuhura no makinyirwo ni maundu mao tau hindi iria kwakoragwo kwina uria maingirie thirikari-ini ya Kenya Kwanza watuika ati cira wa Matiang'i ni ugucokio riko githii giothe kiarũrũngani githii nginya State House hindi no turonire juzi ya mundu retagwo Masengeri mundu abatie kuoho IG andu acio othe a Western baru acio othe cirathire ciranyitana kuma na andu aria opposition naki makinyitana makiuga sha he mundu etagwo Penina Malonza na ni agwite interview ya CS ria mbere na hau niho ndathomire ngiriguo he na nema uria tugiciria tiguo gukoragwo tondu hiria atuikire ni akugwa ndagucagurwo CS nginya abunge aikamba aria twari nao Azimio nio mari mbere kumuruirira na umenye hindio athuritwo ni thirikari ya Ruto na ithuĩ twakire ni wakimenya Kalonzo akiri Azimio damu no ria gwatuikire mutumia ucio ni akuhurwo abunge othe a Lower Eastern manyitani makiuga aca makirugama na mundu wao na niho arokire hindi no Gachagua arakorwo na ndeto na kuhagurwo ukona Mũgĩkũyũ ni utuikite Waruhiti tondu arakihurire muka no Warubuku ri ahathire mahura ndarama koguo uhoro uyu wothe wa kuga ukabira ni uhoro ukoragwo udesignitwo nigetha tuture tugayanitio twita Gĩkũyũ hinya ucio witu akorwo ati ithuĩ turi aingi tugakoragwo ati ithuĩ turana ngayukano ya haro itarathira
riu ndaigure marahagurira riu Gachagua ni arahagurirwo riu marendanga kuhagura Ndindi Nyoro kumweheria giti kia budget na no agikuyu itu marahura mundu ucio ukarigwo ithuiri kai twagaire kirumi kiao no haha niho tubati kumenya atiriri ithuĩ tũrĩ a Kristiano na nginya kĩrĩkanĩro-inĩ na wewe muhonoki gũtirĩ handũ ũthomaga Bible-inĩ ũkaigua Bible ĩkĩrĩra andũ acio metagwo Gentiles ĩrĩragĩra Aisiraeli andũ a nyũmba yao na ithuĩ tũthomithĩtio ũguo atĩ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkorwo gĩkĩrĩra ciana cia Jacob ciana cia Israeli ndũigua ũhoro arĩa metagwo Gakorintho Agafilisti na andũ acio koja metagwo Gentiles koguo gũtirĩ hĩndĩ ona ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rũrĩa tugaga nĩ rũrathime rũrĩrĩ rũrĩa tukire aingĩ gũkũ na ithuĩ tũkĩrutaga mawĩra maingĩ tũkarĩha magoti maingĩ tũtibatiĩ gwĩtĩkĩra twĩta Gĩkũyũ kũgayũkanio gabao magokaga kuongera gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũnini gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũnini rũthiaga mũgarũ rũthiaga rũkongera rũrĩa rũnene na ithuĩ nĩ rũĩ rũrĩa rũnene tũtingĩthiaga ũũ na tũtingĩtĩkĩra kũgayũkanio ũguo na kaũndũ gaka andũ matiga gũkona na njĩra ĩyo mabatiĩ kũmenya tuhũragwo na kiugo gĩkĩ kĩa ũkabira nĩ gũkorwo atĩ nĩ moĩ ithuĩ tũngĩnyitana Agĩkũyũ mangĩhota kũnyitana nginya Kenya ĩno no ĩcenjie nginya rũciũ rwitũ no tũcenjie na no ngũcoka njuge ũhoro wa Sakaja okire agĩkungia akiuga getagwo ithe wa Wambui nigetha oke na agĩkĩrwo campaign nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩkua kura citũ tũkĩrega mwana witũ wĩtagwo Igathĩ agĩtũia Maiyo na tũtigũcokera hĩndĩ ĩngĩ kũiywo Maiyo nĩ mũndũ tondũ acoka gwĩka ũguo rĩu andũ arĩa aranyararithia na andũ arĩa aragia nĩ ithuĩ rĩu nona andũ aitũ na nĩo mahũraga biacara nĩo marehe igoti rĩrĩa inene wathiĩ mbunge ĩyo tarĩu ũguo maranyitanire na thirikari ya broad based thaa ici kũrũ karĩa maratanya finance bill yothe ĩkorwo ya kũhũra mũgĩkũyũ tondũ nĩ magoti mongagĩrĩrwo reke twĩrane Maina rĩu ũkona ithuĩ tondũ nĩ twagire ũiguano na unity nĩkĩo kĩratũma rĩu tũgakorwo tũkĩhũrwo mbara nyingĩ mũno na nĩho rĩu tũrauga atĩrĩrĩ no nginya tũcoke mbara nginyo twarie kĩmwe tũcokanĩrĩrie andũ aitũ tũiguane nĩgetha na ithuĩ tuoka kũnyitana na kabira icio ingĩ kana andũ acio angĩ tũgoka mena gĩtĩo gitũ makĩmenyaga ithuĩ na ithuĩ twĩna numbers ũrĩa tũrakungirio ara nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto agĩũka akiugaga Mwathani Agocwo rĩu araingĩrire kĩa mbere arekire nĩ gũthĩnja mwana witũ Rigathĩ wa Gachagua ũkungĩrio ara na kura icio magĩte Gĩkũyũ nĩkĩo kĩarĩ na kura nyingĩ hau no thaa ici rĩ agĩkorwo arĩ mũndũ genuine nĩ angĩoete Kindiki Kithure mathi marũgame nake oneka nĩ angĩonire gĩtĩ kĩu nĩ ithuĩ tũngĩrĩ gĩtĩ-inĩ tũrĩ andũ a Azimio lakini tũrĩtũinĩkĩrĩrie tondũ mahinda makwa nĩ mathira notebook yakwa mahinda makwa nĩ mathira ũkuga atĩ tũkĩinĩkĩrĩria ingĩenda gwĩkĩra ũhoro ũcio wa atĩta witho wa Wambui tĩrĩ ũguo gũkũ Nairobi ũngĩamonire mahĩngĩcaga na conmanship no wega nĩ atĩ Kenya nĩ mohĩgĩte Kenya nĩ mahĩgĩte na ũgĩ mũnene na nĩ tũkwenderea gũthiĩ tũkĩmanoraga tũkĩmaheaga ũgĩ na tũkamahingũra meciria kũrĩa kwĩna maũndũ makamenya ihoto ciao nĩgetha makahota kũhold atongoria ao accountable nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa woria mũtongoria waku nĩkĩ clinic ĩno kana health center ĩno ya itũra rĩanyu ĩtararuta wĩra ndagagũcokeria kwĩre ĩyo nĩ ya kaunti aca nĩ akamenya atĩ wewe amũikagĩria kura na nĩwe ũraga kuona services ona ya kaunti no raise mũgambo na tondũ aikarĩte handũ igũrũ mũgambo wake no ũthiĩ hanene makĩria no ũiguo nĩ andũ aingĩ nĩgetha mũndũ ta ũcio ũraiya mbia cia mũingĩ aikarire gĩtĩ gĩa county governor akamenya he andũ maramũrora kuma ground koguo na nĩ mwĩhoko witũ atĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na conversation ĩno tondũ no ĩgũgĩthiĩ na mbere Kenya harĩa hothe marĩ na especially nginya mbeũ njĩthĩ mamenye atĩ nĩ future itũ tũra compromise tũkĩallow ũtongoria mũũru wa bũrũri na tũtingĩtĩkĩra gũikara thĩ ũguo tũte future itũ ta ciana cia bũrũri ũyũ no mũhaka tuĩke active tuĩke deliberate and tuĩke very intentional
kwensure ati mundu urathaka na muturire waku wa future, mundu urathaka na access yaku ya thibitari, mundu urathaka na horo waku wa mathomo kana wa mwana waku wa mathomo, ucio ni mundu urenda gukuraga, ni mundu tai natha na agirirwo kudirwo nake na one way of kumuikia nja na ndeka ya mwico ikio njera. Thank you muno. Thank you wakili. Mheshimiwa mwenje tuinekererie. Ni gwenda kurikia njuge ati mwaka-ini wa 2022 nitwathire githurano na muno kwanja guku gwitu Kirima-ini nitwagarukanite uguo urona tuhana kwina aria mari mwena wa UDA Kenya Kwanza, ithuĩ twari Jubilee na nginya umuthi ni ndi party leader wakwa etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nowe party leader, twacokerio kiama ni igoti na kweciria aria mari mwena uria na aria twari mwena uria, riu ni mathina maria mekuo thiini wa bururi ni ithuĩ turagerera turi ithuothe ni tondu riu haria turorete ni turona bururi uyu witu twaga kunyitirira, twaga gukorwo na atongoria aria magire gukorwo me haria kuma kaunti kuma giti kia iguru nginya thi, ni tukuona thina munene muno. Koguo ni tukwenda o andu aitu uguo marathi makiaragia tuthie tugite iguano, nie ni njitikitie thiini wa Kirima maundu maya mothe murona guku ni maguthira. Ithuĩ 2022 ithuĩ tuoe Kirima ni tukugaya kura cigana ithie na Raila, twakinya hĩndĩ ya gĩthurano ni twamakire muno tukiona andu aitu kuria Kiambu othe ni maitika. Koguo nie ni njui korwo guo niguo gwathire 2022 ha 2027 ri no gugathie na mbere, no nie ni nguhoya muno ithuĩ atongoria a kuma Kirima turore muno ati atongoria aria tukuhe mutongoria uria tugwikira haria thiini wa bururi uyu witu haria mbere tukorwo ni mundu turahota gukinyira, mundu turaria na tugire uiguano. Andu aya angi ni aria undu ndirathomire muno, andu aya angi mokire makinyitana makiingira Kenya Kwanza ri gwiciria nginya experience iyo wetagura nĩ mũndũ ũthuurĩtwo maita matandatu kamũkandikanĩra niĩ ndĩrenda ici harĩ maũndũ maingĩ mũno tũthomete. Koguo gwiciria tũgĩthiĩ na hau mbere rĩ nĩ tũkũhĩga, no thaa ici ũndũ ũrĩa tũkwenda nĩ ithuĩ tũgucie indo ciũke kũrĩ andũ aitũ, biacara cia ikũre, tondũ tũtikara thaa ici tweterere nginya 2027 Maina no thiĩ mĩaka ĩtatũ ũtekũrĩa ngima. Asante sana. Aya, thank you. Ndogo Mheshimiwa Mwago utukinekereria. Wa mbere njuge ni thengio muno ni gutuhe kanya ga kugia na ndereti ino. Na njokeria andu akwa astarehe ngatho, Starehe Constitution ni kuhe kanya ga kumatongoria na ukorwo ngiaria maundu maria ndirona matirathie wega thirikari-ini na ugagituhe nginya platform ino he maundu maingi muno tukimekeire megie macukuru, megie maborithi, megie nginya bara iria tuthondekete, program iria twina cio cia youth cia kuma short courses na maundu maingi maria tumekeire na no makeire kanya gaka. Na ni thengio muno nginya ni gutuhe kanya gaka kwaria uhoro wa national politics, tondu nie ni njitikitie ati muthenya umwe wa mithenya Maina ni njugaga you live for a very short time alive and a very long time dead. Tondu uka anyua tuire muku no miaka ino twinayo ni tubati gwika impact, gukorwo na impact. Koguo ona andu aya mareciria me utongoria-ini bati gutura hau mabati miaka yo magwikara 10 kana 5 ri makorwo mena impact, na niguo utongoria uria turenda Kenya na niguo maundu maria turenda maundu macenjie nigetha njiaro na njiaro itikanarire tucenjie at least miturire ya ciana citu na our future at least andu aria magoka magakora kundu makauga hey na Mwago ni agerete guku he kaundu kana ekire. Koguo ni thengio muno Maina na ni gundu wa gutuhe nginya forum ino. May God bless you. Thank you. Asante sana. Thank you muno Mheshimiwa Mwago, thank you wakili, thank you Mheshimiwa Mwenje, na no tugithi na mbere na gukiaraniria na ni turamurora muno iguru rigi Nairobi ni tondu yathie mwekuo no tukamura. Thank you. Ngano cia mwanya ni tondu mahinda macio twagia namo reality etagirira muthamaki mumbi wa Chege na kiokera nigetha tumenyire bururi wa tindo gikigariura turokanire rucine kwa hinya wa nyene thiini wa tafarira yari kina thandi tagwo Maina Kiumo mucera wa mbari ya Mutahi kuma kaunti ya Tangakore Murang'a. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.